Amereirwo ni kambuni ya Royal Media Services inyuothe muri anyiti ogeni. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Suku Wakif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateanirio kundu ta mabegi-ini, SACCOs ona kana honge ikonainie na mbeca, uri utonga waku kiumbe wa andu anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni iria urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu. Ndukareke kigunyu kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyu kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondu harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Inoro FM. Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM.
Nĩndĩrĩtie takataka ya mũndũ mĩaka ĩrĩ na nyinĩtio gĩcande akiĩte nginya ngagĩa mawathe nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie ainũkaga mathaa marĩa kwenda nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga njohi irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ĩtĩkie mwaki wa Unga Star Superstar kũroraga kona we ndũrĩ future mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha menyerera gũtũra thirithĩte menyerera gũtũra thirithĩte ndoro-inĩ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ĩtĩkie baba mzazi huyo kwenda kindukulu niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye nĩnduĩte itua rĩa gũtigana nawe ndũmenyaga nginya rĩoneteo na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ĩtĩkie Wise wa Moe Salimika nĩndegete nduĩke ngombo ya wendo mũndũ atũre agũcoketie na thutha atĩ tondũ mwĩraga nĩ mwendete atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ ũhikie ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ĩtĩkie Musa Nasri ngeithĩria kũgũ kĩbathi Joseph Aita kwenda kũgucĩria asante wewe wetagwo mundu gwitwo ni Young rwimbo ruthaka muno makiria rwetagwo takataka guku ni kwa Inooro FM na tugo wika ni mucii wa nyajigua wega umuthi njabati uko ri very keen muthi ciakwa ni icokereirie
Thank you. Etagwo mudogo itoto ni yangu rubaro etagwo taka taka. Mitaboni ya Inoro FM. Ikeire taka taka ya mudo. Ani aje tango wa masaria. Oh, iko ku. Wewe ni mbona unaanza vipo na nini? What is funny? Oh, Miguku. What is funny? You are here. Yes, I'm here. Can you see me? Oh, no, I'm here. Gade kagari. Magoro. Ira tirere. Ni ungihika kundu kungiri. Ni utigagwo. Alafu ahiko gatiko gateo. Uteo na waka we murito. Nienya nagitwo. No githua. Ya nagitwo. Ya kwere. East or west? Whom is the best? Asa no wakavio. Kuna na points. Ma point. Ti mundu kuigana we. Maheni. Maheni. Upatalo wiki urasuria. Tuone na kuoko ule guthondeka atia. Ko urasuria? Wakarangia guthondeka kidogo. We fiti muno. Kimwiri. Misiana ri. Ni ukurungiriria gathuri gaitura karugaro gifeji. Atiriri. Aciari akona maradumite kunduku. Aciari ucio ni mageria marakugira. Aciari akona maracoka maranjira atiriri. Ni wahuthika kuigana. Ni ugukua. Ni ugukua muthuri. Cokia mucene kwi muka mukuru. Wacoka wathio tari na mazio wacoka namo. Dona hinya ngirutwo ri. Dona ungiruta kindu ngi minus kindu ri. He hinya wagaga. Riu ndiye kametwo. Nimekamuliwa. Sina nguvu hata. Sina nguvu. Wewe wala uwezo. Nimekuja kwa unyenyekevu. Nikasema ni the prodigal son. Muka mukuru. Azoka gero na maithori. Na nikiondoka itekurira. Abeorire gwa mugire no shu. Ndirarira ngoro. Abeorire. Rira ita maithori. Ta maithori. Ndigiwe gaririza. Menyere. Ni barua keha. Joy. Ndaikeire taka taka ya mundu ya kaere engiete angiete nginyanga gya mawathe angiete nginyanga hinyereka kimwire ongiete okuigana muthuri uyu ongiete okuigana muthuri uyu higurira muthenya umwe ndiri kunywera vangi higurira muthenya umwe ndiri kunywera vangi higurira sana wa misiere oguthiga reure ndiraho yagothie na mbere tikia gwika atia aigua wega takia itari kuo arafu ndirathimagirwo rira ni mundu ni mundu roikaranga akahingura heho ujani miss hata kidogo ukauma wagathi guthondeka muci wenu na athuri eri wacha kukua indi wacha kukua indi nayo. No, I was not missing. Actually I had a new catch. Yeah, niki duga na niki wage na scratch. Niki wage na scratch kidogo. Who is this new catch? Ngahurira scratch. Amacha tusiaze tuthondeke muci witu tutigane na thingo ciene. Ngahurira crash wako nawe. Maundu mena tutigane na. Wacha nimpigie ndio usikie hadi mimi. Si mimi nilikuwa na wewe utapigia Joguna. Nipigie crush wangu na wewe utapigia Joguna, si ndio? Kadogo tu. My love. Kadogo tu. Then nipigie crush. But hakuna kufilishana. Hakuna hata akikuja hapa hakuna kufilishana. Sawa, hakuna kufilishana. Tunataka tu alafu niambie kama kuna kitu baya ulifanya ndio sasa tuje. Tuiturure. Sawa. Wewe maundu mali urekire na ndire kingetha mucio hota wikwa atia. Tutabie nawe. Ni tutabie nani Haya. Tutabie nani? Tutabie nawe. Sasa. Hakuna utakuringika mbere. Sijafanya mabaya, ni mabatu ya kawaida tu. Kinyaga. Kono wage kuya gai. Kaiko ne wage kuya. Yaure my love. Si lazima useme my love, sema tupigie mtu. Sasa si ni new catch. Unajua uliniacha ukafikiria ati siwezi pata mtu mwingine. Joy. Gwenda wao uigue. Atake kio yathi mu. Ndina new catch. Na muturire wakwa thakarite muno. Na ngacokeria Ngai ngatho ati muturire wakwa ni ucokereirie. Na twagucokeria Ngai akanda thima. Na ngonekana na ni ndembere muno kundu kunene muno makiria. Na mucio karungwo goko kwina itimu rirari thesa no tusianze cha hivyo ndurongora itimu
Gikuyu. Ndunakora akoya gumuhura neno. Gutiri hero ngihura thimu maita meri. Sasa turakenda kuhura. Kama haijapigwa hajachukuliwa waanza kuna kuchukua tena. Hapana, sinapiga na yangu ndio nimwambie mimi nampigia naye. Unajua pengine ajui hii ya nini? Ya Inoro. Unajua sasa. Lazima nimpigie na hii ndio at least akuwe akorada. Kwani una feel? Tuna solve na urika na turane ana changa mkia Chris by the way. Tuna besa cia kuheana Tuna besa turahana umuthi na mathire. Mathire matari maiguikana. Kugu onawe thira mbere kuingira kundu ku na mathire maingi biyo tukunengererie besa ciaku na mathire. Urahinya *236*2#. Yes. Ucoke wabirie gucokia ciuria muthi kwanja kamuzai ni gacoka. Nini? Sasa unaniita majina mbaya. Ama wewe tupigie wako juu wangu. Tupigie na simu yako. Hapana. Yangu haina credit. Hapana. Situpige. Mimi napiga kwa nyumba zako na simu yangu. Enda kwa yako. Nako yako. Unakiria uko kirio gombire. Sana na kwa jora uri rao. Ba uri rajuguna? Die ndikwenda. Ona ni wakoda na nyita gutire kuhura. No. Ito hapana. Nagoja. Hapana. Asa wakoda no ya gutire ukihura. Hapana, kwa nini unasikia vivu kwa nini? Ndukire na ba uri ra thimu-ini. Tukuhura na. Asa ke tuhurire haha. Aha. Go kuhurira ngujoke gunengire. I swear. Kaihura na yako ni oya. Asa. Ndio na bato. Ndio niki. Atutige basi maudo masio. Karibu show. Thank you babe. How have you been? Hapana, wacha nimpigie tu hiyo. Mpigie nani? Huyo mtu. Mtu gani? Sasa niita high love. Nipige. Ora, atokoro mutiraiguana. Ora. Nataka nipigie nani hasa? Wewe uko uragira u. Ni wera uhurira jugu ni nani gukiragira ni ukachurira rugamita. Mudurume. Eni. Ni waraga hurira muhiki niki. Mutarai kaso na muhiki. Wewe uraga kaso na muhiki. Kwani unatodoira? Kai. Musene wakurura shucie. Urajike atia riu ni gutumura tumitwo ni aciari. Uhurira muciari umwe ndu ucoka guthi shucie. Ndimuhurira. Ana muhurira yako. Asa. Muhurira yako. Muhurira neno. No kumwira ogwe. We ni worauga. We no. Ugetigire. Umwire ndacoke gutuma so ingicire gwaku ni kuratho. Kuna raigwa uru. We lonely. You are lonely. Sio musiali. The nights are too cold. Na mbodi na musiali. Muthenyo mwende kunywira fa. Na uherere mbere ya musiali. Onyitha. Maigwa. Babe. Musamanio. Asa. Akatore musiali. Musamanio. Asa ni kuregeka aregeka. Ni kujite musamanio. Ma, aregere kere ni sawa. Hurana yaku. Na yaku at least ni ayaka. Musiali waku. Kwani unatetemeka? Kwa sini kukopa mzazi. Ena kahoma? Mudusi mwa nake. Ile homa. Musiali busy. Musiali busy. Tatwali dunie nawe. Kiari ya musiali. Musiali. Dikiria haha eta watea. Mara moja. Haya. Kure ukarikia. Kure abe ni marwa maku arandika. Ndo ukindithiriria hau. Ni ngwandika haria yu asturure. Ni ndi Jomo Wanyathira wa mbere ni ngeithio nyingi muno. Kuri Waitiwe barandika. Kuri musiari. Amugwete na rito nigetha amenya ni musiari uriku. Ndidi aciari ingiora njaririo riku. Atiriri we uraririo uriku. Ibai mujiari. Iwe uraririo riku. Asa uri kwenda kwariria. Haya, kuri Jeff kuria. Abere ni kugati ni gutite muno. Ni begio ni gukorwo ati ni monitor agiruta wira. Joy ajira gwire atiriri. Ati ndwacoke kundu macio ingi. Tigiragirie guku mucio wake ni urathuka and she was very lonely and the nights were too cold. Hi baby. Kia guhurira riu tondu ndira kuhurira thimu mitambo-ini my love na ndroya thimu my love. Dara do othe ndira hurira my love reke guhurira mitambo-ini my love. Sawa. Tufilishana githemba kiu. Eyo musiali. Haya. Thank you muno. Mundu arahurira riri. Asa. Ni ndenda kuhurira wewe ni wewe ta Jeff. Na ni uru muno gwita Jeff mitambo-ini ni uru. Tiriri munene kwerwa atatu. Ndina uru kwerwa atatu. Tutiriganite.
Arathi atia ndona mukihura ndarigwo atiri niki kurathi na mbere we wetagira Jeff K orira tukikiuria ni reka gwire kire gira wahura niguo mukira no tiga let me explain what has happened oyo arari misinene misiko misinene kuruga uwo wantu orari shwa acokereria riu gwake mucie gwake shwa arari shwa macokereria mucie wake riu wa kuihuria riu arauga nenda gukwandikira marua maki nirindauga kana niwe wanjira njuge aya comment agiti comment marauga atiriri munene reke njarie uyu uri ndoka ri anjira atiriri ati ndikwagirie mitambo-ini ino tutaritie nawe ati nguherere niki ati tondu nindirathiite mucie wene na ahoreria microphone uyu ni horetie ahorera reke njarie ndihoretie wahoria bugu arauga no wahoria niguo batha ajire kuhurira mitambo-ini ati ngukanie ni ciugo cia Joy ngukanie kundumaga mucie yene tondu mucie wake ni muharaganu kiuria ni atiriri mitambo ni yao na ndike ndakia goja mitambo ni yao ni amuthikiriria no mitambo ni yao wewe na mitambo muthe ndike ndikie mara ni na mitambo asa wewe na mitambo asa munene bas right of reply mitambo ino ri mitambo ino ni yene ona Joy no okire rucio ekorera curia kudwana asa yo ni example basi tarejaga kamunene arikitio kwa kani kanona kuma hau ri ona ke no arutwo haha bogu ikarage hau oguo kana Gordoni riu ri guti mundu mitambo ino ni yene wira tuhetwo na o haria watumwo ri ona thaici ni thaici ingirwo atiriri Jeff matangatho kuma rucio ti matangatho kuma rucio ni uri hataga guku nini ni kuhata ndi hata uhataga riu ri we ri mucianga waku ri by the way cio no yakuihuria ri riu yekagwo no niwe wekaga munene ona tiga riu ni itanoka yekagwo no mundu wetagwo kwegeka mwawajiku artist ye artist yo mahana ikuno agitiga giko ni Zulu agitiga igikwo ni jamaa wa kutesa tigara jamaa wa kutesa igikwo ni mugikunjo mugikunjo no warehire makinya make riu 3:30 nginya 4 3:30 nginya 4 pm gioka 2011 nginya 2016 gitigana nayo gitigira mundu wa kutesa mundu wa kutesa agitesa igithira kihurukio ikithira pio completely dead rifaria kimekanga hanini mena karwimbo makiingatwo hau mara moja riu ri Nigeria murokire uguo ri na ni riu ndabitie nona haria nona ha Gordon akoragwo haha Gordon aikaraga ati akiandika matangatho nimo ndandikaga nie ndandikaga matangatho ma biashara classifieds na commercials yes uguo ri hatire handu tangikio na gutiri mitambo ya mundu niguo ngukoragwo ngira njomo juwe usikangi mitambo ni ya mundu witagwo SK Basharia bas nitukugweteta muthuri ucio asa na muthikiriria wa Inoro by the way andora mangi gutuma tuinuke with immediate effect mara moja niwe no muthikiriria agiwa ndarenda Joy hau mena mundu gwitwo Jomo ri na inuke riu Jomo arari redeployed niguo ngumwiraga kura gwa shua anyitirire karumbo uri ukoretwo erutha ura nake gucoka umuthi riu hatiri undu ati nduhititie nake ndahititie ni ahititie ni kuga ati ona kuno akwira ati ndugacoke ni namwira wira ni wira Jomo wacha uguo tiguo kugite wega wakona ati ni ngui tiguo kugite yes maheni makuri ni moekaine pio East and Central Africa ni moekaine we mundu mwe we mundu mwaganu mwendi we mundu mwendi mundu horageria ndo microphone we mundu moru fio thukia ona mwanake one ageragia muthuru ni ageragia muno tara kihara gikuhandi na kihara munene babe ni nyoigirira mugacoka riu mutitimurano wa mbwe ukaukiria mwena ule wa pasta na nginya muthithitie muthuri wetwo Mbogua uguo ri we show yako yuria ni athira munene wira ni kuruta uguo haria werwo ri we ruta wira urikie uinuke tetere muritu ni tuthie ngite haha bas tuthie haria Shakiro yu ati undu nika kunyitirira twamena nawe munene tatiga wahorithania kundu guku mundu ramena na mundu uri ungi ahorerio microphone nake oi atika kuhoreria thank you muno muthikiru munene ndakena muno by the way ri odurane mfane ni atiriri shiro no ndimike
show no ndimike no thie na tukuingate kweta toka tia kwigwatiria ndungihoreria Jomo no muthuri ndungihoreria na kihara kwanja ni wora harasi mundu samaka ndari handi sam roro ya hanite ni kumuthayo no ni ngatho ni tondu wa kunyitira hau show thank you you did a wonderful job thank you sir you did gutire ndoraria guku ndungiaria kindu mara moja tene akata muigwire tha asante sana ndira mbere haya munene kwenda kuhiruria rutha umenya betere munene ni inuka ni uma munene kwenda kuhiruria rutha akagonie bas yesu karahia na thayo karau ndingimuhoreria ona ndirenda tuhurire mundu ngiri thimu hey at least kai kana ni hure thimu kai wako kai ni anyendete gutiura mathimu mau munene auga thimu itikahurire kade musuke hure thimu no andi musuke good one nani no kali wa gihura munene no makaicho moera munene oire koyo bere hello babe hey yes my love hey how are you I'm good baby how can I help you no I'm just missing you yeah for real did I shock your shoe yako ndakora giki haha no kunyarara kiranyarara you know what ora gwithita na uma muci ati nigukunyararwo ena ma attitude my love Jamo ni joy yes babe we are near Jamo yes my love ati what's happening this lady is disgusting me witaka Jomo ino ramwita babe I know. Ni urugire lunch? Umepika lunch? Si tunaunderstandiana. Yes, umekula hiyo kuku nimeacha hapa nimekuchinjia. Aki nimekula but nimeshiba but nimekubakishia pia. Ama ulikuwa umekula? No babe, nilitoka before you. Aya sawa, nimekubakishia. I love you. Kama hakutaki kwa show? Yes. Unaweza kuja tutukaange home. Kwani? Thank you baby. I will. Exactly. She's laughing like a carico. Stress. Yes babe. Yeah, kuna mambo mingi sana ya kufanya huku nje. Yeah, I know. In fact Jeff is on my side. And he said that this lady must go home. She must go home. Yes, if she continue harassing me. May it be as soon as possible. Yes, my love. Another nimeandika comment in nozio. I love Sorry, we cannot. Mwana ni agaithio ni mashabiki. Sasa oh, mutumia waku make muwe wakudaki oyo muthi joe turutira twandikirwo niwe jamani fire amuthenda mashabiki ni magaithia mutumia waku thank you ayo kana thenjeirwo mbuku na thuthinjire nguku at least karathi riu ndohoerwo ngai mandiroero tamakadiroero thimu urateirwo tahikanitio you are lefted ama yangu ilikuwa tu ni tuachane na mambo ya phone sasa no I have to call this one msiezi familia Benza se changamkia Cristiano no maranza okezi uria tugikie goli muhaha wa star 236 star 2 ha so kezi uria nyingi tukunengereria bita turaiguana kwaja mu turacihana na gotoko one hu gotoko utari waigua si andu gwa kuiguana nyumba nginya munene agoka nyende tu muthenya umwe tuharurukio kera tucoke tura host wa muthende ndagiuka ngoko icio andu aratirire ndagiuka interview ndagiuka ni muno ndiramira ni mundu kwendaga kugeithia ndirarigwo ni kitana igira na ni ndirenda maundu ma wendo wira-ini okay wewe kono wewe haurira waku ni sawa basi umena ni fit upige yes nimepiga tu na ikachukuliwa na nikaambiwa tu Where you're trying to reach is currently busy. Anaongea na ex wake Call back later. Anaongea na Karen Safaricom is for you. Anaongea na Karen no problem ndibanya kazi sasa at least ndaigua wega ngoro ndaigua mutumia akwa hi kweru atia Otire na ori my love
Nani mwaini wa itharere? My love. Ni uraigire no nginya onyiterera nginya haria rugongo. Eke ngwire. Ndana madam, my newest crush is called Kufai. Kufai Tamara ni na wetu na ndugu currently. Kufai. Kwa thia atia? Wirega gukua ri. Ona musiwe na rana karaka oguo. Ciana wa. Ciana wakwa. Nami araria nao. Na Jomo. Ti Jomo ni muthuri wa Joy. Asa, nina ni Kufai ni wakwa thiko ici. Oje ti muthuri wake. Tamwira newe muthuri wakwa thiko ici na ni uraina. Ate? Na ni uraina, turaina mucie. Yoke to ini monene. Netra agatuhurane competition. No we family twanyitana. Atirire mundu uyu Joy mwire ini nake ri. No ndirari kuo. Kiroko. Ni fangite haria ungenda kuhurukio. To ndiona githie wega. Kegore ne yakwa my love nigetha igwikane wega. Ihurira to ndira. Kegore ne yakwa. Hello. Bas. Hello no ahurira. Hebu sira ndore namba yakwa. Hello. Yo. Ndaiga atere ucio mucie twanyitana ri. Ucio mucie tukuruta twana tuini. Iboigwa. Iwe ku. Tondu mukinyanitie kinya ha twana. Eni. Ucio arenda kuhurukia ku. Tamuria Kufai. We, Jama urenda kuhurukia ku. Tondu niki ndaga. Urietagirira muthuri aume ugathie kwene no ucio nginya kirikano ni kiregete. Kufai mwire ohandete iti moja. Handete iti moja. That is adultery. Na nginya Bible ni regete. Aya. Ati arauga ati ndarakuigua wega kana ni wetaria wega Kufai akuigua wega. Akeregua ndararika arenda njari atio ngikeragia guo. Aba urute kobo. Nabai mumera demo indwa ithariri. Ngai. Ndine nyamba hingorire. Riu ningi ni andruga nake uyu. We nawe na wini andu ambe othondeke mucie. Asa mucie ni ndirathondeka ai. Tahorera ndamba kunyitwo ni muthigari ndagika imwe. Watiga mutumia. Ucio anda mucie. Nikia cukagire muthuri cero. Kufai ni araina thiko ici. Na tumatariria atiriri. Mbeca ici cia changamkia Krisi. Turanegeria mundu uri uraihuria ciuria nyingi. Onehu. No muthi tutiri na itheru. Acha. Tunakupatia pesa. Oh yes. Urahinya star 236 star 2 hash. Are we together up that point? Are. Star 236 star. See 30 36. 36. Yes. Star 236 yes. hash. Yes. Ukarumirira mutaratara ucio kuria ciuria. Ucio cio worio ri ugacokia. Kufai yakihura ringi. Garekio. Garekio. Moini ne twarekania. Na twarekania sawa. Kawarekio na ihenya atia. Asa ne twena handu kuyaga kara ikoi. Ugucie. Ndona ne ahetoka na riu ndethimu ine riu ndona no ngirikia muya. Ni kara ikumundu. Sawa, thank you. Sawa. Na ngari Kufai. Imago thutha ni rori ya mai. Kegwire. Ni kurio atiriri, no wikaga show ya thiririka. Yes. A. Ruth wa Karindi. B. Jomo wa Nyathira. Wona waihuria Ruth wa Karindi ri. Yes. Ukuyo point igana niki. Tonu wamenya. Waihuria Joy wa Macharia. Ukunengeri ciri point 50. Tondu ndunamenya. No ndunaimwo ki. Ndunaimwo kindu. Ithwe na ithwe haha ri. Kira tugwika ri. No gwetha muhotani uria wina points nyingi. Tumuhurira tuikarite wa. Haha. Na tumuhurira wa maitu twakuhurira because when we want to grant twakuhe 10,000. Na ukihurirwo thimu uguo cirakorwo cie thimu-ini. Tutirakuhurira utamukirite mbeca. Ugaciamukira right away. No nginya wambe uciamukire. Yes, hiyo tulikubaliana. No uria urathie ugicokagia ciuria nyingi ri kana maita maingĩ ri. No gurengihia miaka yaku ya kwihotanira mbeca iriku. Mbeca icio. Ici tunacithina tabarira ya kuihoria. That is true. Oh yes. Nigetha muturire waku ugathakara. No kaiguo kenete. Yes. Na to kana imagine tukunagire ngiri 10 na Dithemba eno. Changamkia Krisi. Ona uguo ate ni ugaiguo kenete wega muno makiria. Ona hu. Riu ri. Indi urakire guku no gukuhe matemo. Oka.
Muthenya da matemo wathire ri ndinatiko 10 10 ni 5 plus 5 thithano ni 10 so ndirari njuru ndirari njega muno by the way no ndirakuonaga muno mesukumana village no Morini eri akungua Morini gukua akangua na ngari yake akandwara ranji handu agwire tukaria arabu agwire ndoragia my destiny connected na uga kurio ni nda tondu agutwarire ku Kibaraski asa tikibadia tiano no irio icio ore cia njekire ri Fidelis tondu ni wathoma mohoro ari onaga agoka yeye na gukwa kariwa atiriri ekira kanyimbo cia ndagika mugwanja ura arabu noi ogituika ndereba ndagika natigire goco hai ara akiamba gutukaniro ekira bendi ya matangatho na tondu raigua Morini ahurukite gwake wabici rari no horo Ami abeni amenyerete handu hau. Wede amenyerete kundugu. No ni muthenya munene. Akinyire andu riu ngiona mathikiriria ri ni ta maraigua. Riu ngiona tu pio de merete riri. Ndira mwiri mwega. Era good report. Yu mwajigwa ndira uma ri. Onye andu kugeretera ni ndira nakatake. O katakega. Kidogo kana subua. Ndo ngiberire atiriri. No uria tuma nake. No drop arathondeka kuria. No fit emugima. No gima mwega wa mwiri. Muthenya ucio reke ngwire koro ni gwatwikire ni nguhuruka. Morini ni angiani agiaugire ni andia. Tondu arugamite nga. Ke wabuno ni gakuhi. Ona go akiyuka go kire promo. Watie no horo. Kana toothpick. Kanyitete joy neke kabe heiro ni ngimuria tiriri riu ngigia na kindu gitagwo strength ngiuka ngimwira tiriri na wewe Morini kwani ni wewe ukimbi huko je kwani nakimbia kwani nini tumekula alafu le arathia gakora mundu ekuo tina ukiringithia ndira mathumitwo ni ngoma nginya matirauma na ihenya acha niseme initoke na ndire Ndile. Kwa ndile. Hauri nake ngwira. Rio guthaga kaigwa. Kwani kuski kuna mutu? Kwali that's bas. No mwajoririo go. Kuski kuna mutu? Oge nake ndacoka ri. Agakigwa ndaikara muno hau nja agiakithu video nigetha njigwe ari oko. Malarau bas. Agikira TikTok. Tiari wali Friday. Yeye na ndaje. No na ginya bogo ni na menya ndari Friday. Kuna amenyire? Bogo ni kweli? Ni kweli. Unaje ni maheni. Now also when you were away. Yes. Wa muthenda ni fire si fire. Fire si fire. Wa muthenda ni fire. It's fire si fire. Wa muthenda. Kidogo hivi. Wakaitwa debate. Ore. Wacha wa muthende amis. Pale Kirerembe. Ngo. Tiare ho. Na akiulizwa alikuwa wapi? Ananyitikana. Alo ya thimu. Na ari wena our colleague. Uri uragikaga interview. Yes. Amwaretagwo atia kali. Waja. Muthurio murata wakwa. Mundu gwitwo. Mwitwa nani? Muriuki. Yes. Wajari. Aja kiuria roririe Karis. Oyikiriku. Newton. Amuririe beli twakorora uguo ri. Tungikorora uguo turona ta wina marakara. Tai kiturano giki kia Embu kiukanite na marakara tondu magukorwo ati mutongoria wa discipline avagurwitwe. Akiaracokia. Wakorori na akiaroria ati marakara mathimagwo na andu. Atiriri wina kithimi kia marakara. Wina kithimi kia marakara mundu. Ati ki mundu arachoka ndana marakara. Orio. Uguo ranja ile cyo ngunjaragia. Karis rivaya sivaya. Ginyongeria ciana cia kwaku ngunjaragia. Ndira marakara. Na ndina surongero uguo no wona tari vunda tonde thekaga. Funo ngemigira muri kore. Niguo ngimenya ni vunda. Na ta mundu. Ni horo wakwe. Onithoni Karis. Moto si moto. Fire si fire. Githurano kiu kia Embu nitugietereire muno. Ona hu. Tuone between Karis and wa muthende. And wa muthende. He's trending. Ni nani huyo? Ni nani huyo atachukua hiyo kiti? Si fire. We are waiting. I'm telling you we are waiting. Takuwa moto. Nani wa mazaria? Gakoro haha. Ugikatia. Ndekianirire. Gutiri ndungi. Atiri ndutagaje. Kiona gitikana neo hagaria. Kane wa mazaria kianirire. Karibu endewe. Asante sana bibi girl. You're welcome. Thank you so much. Tupige kazi vilivyo. Yes. Tuinyoroshe. Tupige kazi na tushafanya kazi, mbakisha dakika 7 ifike saa 6. Yokeni.
Katuike mwena uyu nginyita mwena uyu. Ka gitau ari we, ka gitau. Toyokia guyokia. Breakfast. Changamukia Chris ndo mirohoro wayo. Ndo manegereria. Tunene ate besa, tunene. Ndo manegeria horo ucio. Na twamera tukumania na ciringi 10,000. Si ndio? Yes. Tutarainikiria tabarara ya kuihuria. Tuchangamkie Chris wewe mwenyewe tukuchangamkie. Kugura athi na mbere gwika no kiuria ya gucokia ciuria huthu. Gacokia wega na uririkane ati wona worio kiuria. Tuge for example, no worio no urehaga tabarira ya kuihuria. A. Joy wa macharia. B. Goco. Wona Wona ni Joy. Awira point igana rimwe. Wauga ni Goco. Ndunamenya. No nduragitigwo ro uguo. Kana kire kira tuma matigatigwo uguo ri. Tondu igwa Jeff Kuria ni atariria ati mutire mutangathi tangika show. Na show ciothe no wikio handu hothe. That is true. No tondu wakahinda kau ucio niwe wikarire hau ri. Nikio ranegererio point igana rimwe. Na ke ongerayo point 50. To no weke show yo tete ndangimika. Oko tukona tiwega tukuime point iriku tondu uri right. Niguo. Ile tiguo. Na urathi na mbere gukingira kure gwachangamkia Chris maita maigiri. Twaguregia meke yaku yaku ihotanira. That is true. Tukuregeria besha ukene. That is true. Na wigwe we sete. Thank you. You welcome. Oh mabila nguo. Friday na turathie moya. Mogithi night. Inoro TV na Inoro FM. Kabisa. Turathie kure Quiv Sound Station mwene wa moya. Na dirage kuwa aini jorwa. One. Enkwanda taya mokurukutu. Nduga hatumendeke. Atetagwo Mike Muremi. Joke gukwira washika wa mushendo. Na etagwo Soba Junior. Ni Friday no? Yes. Atake Inoro TV na Inoro FM ro ni magakinyia kuo. Of course Joy wa Masharia DJ Mark George na MC Jarnato. Kikonyore. Ukikosa unafanya nini? Unachekelewo. Kwa nini uchekelewe? Sababu hujafika huko. Leo tuko Beruni. Ati ndutagaja. Ni tondu ni wega riri. Ikaraga we igwete. Ni uthiaga uguo kanyitwo ni ivata turorete Christmathi. Ukaigwa nduri ona ki. Umathoko kuriha mburi nduri na mbia cia kuriha. Ona nduri na kindu ya kugura ciana ciaku Christmathi. Ona riri. Fegi yaku ni kwamaga. Yes. No maimobi ni ragucoti. Very fast. Nega gukombera ciringi 2,000 as long as we mwandike na thirikari. One hu. No nginya mandikwa niki? Ni thirikari. Nakaudarikana nigukwira. Andika. Andika. Ngugwiroro riu. Very fast. Tambe turikio rwa maimobi. Guja nayo. Ciringi 2,000 nicio urandikirwo urakomberwo. Kana wiro honge-ini rwa kindu gitagwo borithi. Kana wi ndagitari as long as umeajiriwa na serikali. Ni ugukorwo ukirunwo. Na ugo ndurabatara kindu gitagwo maratathi kana referrals kana payslip. Urabatara ati nigetho heo ngombo ni uraheo as long as ni wina kindu gitagwo payroll number. Good one. Tondu retio payroll number ritwa riaku na namba yaku ya wira na ya gibandi. One hu. Riu urahinya star 531 hash. Twi hamwe. Yes. Star 531 hash. My mobi ni quick cash bila drama uko sorted. Oh what tu. Aya basi nani kurehera ndeto njega ndeto ya ukui na matereba mena wigiriki matereba mathurime riro guthii handu kana andu aria wendete we no nginya magikuo na njira na wihokeku basi tidungi ni njireto ya Wigo urikana wana wathi thabari ciaku na Wigo weta customer no ranegererio cashback kagotera Wigo thini wa thimu yaku ndu muhuthu to burathi kuria gwa Play Store kana thini wa App Store ukadownload Wigo gikuona ucamba kana utume kigo tu Wigo kuri 20425 nawe kuo na ucamba Wigo let's go ngethoka iguaga ukenete ni na ndukirega gunyotore na Pepsi to tukirigaine kuja nayo gunyotore na Pepsi bas thank you reuri no uthi haria hanjeri duka-ini one hu umwira urenda flavor yothe ya Mirinda kana urenda 7 Up kana urenda Mountain Dew kana kindu gitagwo energy drink gitagwo Sting mwire akonengera soda ya Pepsi na gikuniko kia golden because why tondu gikuniko kiu ri
nikyo gikuite munyaka waku. Are we together? Yes we are. Kyo nikyo gikuite ki munyaka wa mia. Kina namba 6 Thugwa ikuneko. Yes. Na namba icio ratuma kuri star 459 star 3 hash. Yes. Star 459 star 3 hash. Tuhamwe ginya hau. Onehu. Na no ginya ukorwo kinyetie miaka 18 ukorwo kiuthira line ya Safaricom. Yes. Na ni free tondu wewe wabatara kunywa soda ya Pepsi. Kunywa ya time na Pepsi ne tukine BCLB license number 258 terms and conditions apply. Ai, tutugo. Very fast. Ule. Lele. Ndari gukuya musene kidogo. Heka undu wajira te waririkana. Oye kauni kamusene. Kitararikana. Ati nikigwathie. Sita jam. Kwa nini umeanza na disclaimer? Sababu unajua nitajam. Wigio. Kiora tukireli. Tigeno. Weki. Ni ndikarite haha uguo ri. Ne ndakarite. Yes. Karangite gututiraranĩria. Mucio gutina na itu kwina itu. Twamendekire woika. Ngĩigua harĩa matemo ndi kana nĩ Jeff Munga kana nĩ Ng'ang'a kana no. Akiuga atirĩrĩ. Ndubeli ri. Kwĩna andũ manyua njohi. Na angeri ao matire ho. Ndaiguire ndauga. Ndayugĩirwo nĩ nda. Alafu ndio twakinyite. Abu goma nĩ mũru ũgĩcerero. Yinukire. Ndwanyonete. Ucikiwe headmark kwa. Mathomirwo thaa 9. Akiuga atia? Ati Ndubeli kwĩna andũ manyure njohi citarĩ njega na erĩ matirĩ ho. Akuga. Matirĩ ho. Ndiyo hiũkĩrwo nĩ nda. Ngiamba kũrora kana nĩ ũkinyĩte. Ndwakinyĩte. Mathaa 10 magĩkinya. Ndũrĩ wakinya. Kije jambo gatire ho. Ndinukire ngire muone. Na ndũngĩhũrĩra thimũ njũrie. Tondũ tirararĩria rĩu. No wĩ mũmaku. Wĩ concerned. Nguria kana wĩ muoyo. Ore jambo wĩ muoyo. Eka ndo ndaigua. Abu nĩ njohi ya gweto. Ye njohi ya gwetiro. Manyuira njohi. Na niwe nĩ ndugaga. Niwe nĩ hagira kamũratina. Kĩmenya nĩ niĩ. Ndayũkĩirwo nĩ nda. Guy need ndayũkĩrwo gĩthemba kĩu. Ũkĩinaina. Ndubeli. Of all the places Ndubeli. Ona ti Ndubeli. Ta kĩrĩa kĩamoraga. Nĩ njohi na nĩ Ndubeli. Njohi na Ndubeli. Alafu rĩu ngĩona tũtiraiguana. Ngĩũria David kũria mwathani rĩu agĩka atĩa. Kakĩjehereria thũ yakwa. Asa, kama ũngĩaganya thometa. Geta. Na tondũ ũraigua ũhoro ũcio wa thaa 9 rĩ. Tugicokereria Ng'ang'a gĩthoma mohoro rĩ. Korwo gĩtha mbeca cia Changamkia Chris. Star 236 star 2 hash. All right. Ukorwo gicokia ciuria. Ana urio ciuria guthu. Kwanja ino kwina mohoro. Niguo ukona munyaka ure munene. Cokia ciuria nyingi ona twahota mohoro marika. Tuke tuneane BIC cia Changamkia Chris. Karibu nenda. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ Mutare Inoro FM. Haya weka kaende. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gavana wa kũrĩa Kilifi Gideon Mung'aro nĩ agithĩtie kĩene njama iria aracukĩrwo cia kũbanga ciĩko cia wĩici wa gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Magarini. Mũnini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wandĩkĩire kamĩtĩ ya IEBC marũa agĩcukĩra gavana ũcio kũnyitanĩra na maobitha IEBC gũgathoga moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Marũa-inĩ make Gachagua oigĩte mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Fahima Arafat Abdalla nĩaragomanĩte na gavana ũcio niguo kwenderera muhorani wa giturwa kiu na kiama kia ODM Harrison Kombe. Ede Mung'aro oigite ndeto icio itirĩ na mũthingi, akiuga Gachagua nĩ aretigĩra kũhotwo harĩ gĩthurano kiu. Kiama kia DCP kĩrũgamĩtie Stanley Kenda harĩ gĩthurano kiu kĩnini. I am very confident that Harrison Garama Kombe will go back to Parliament on Thursday. It is because of this that the leader of DCP has panicked, because we are sure that we will defeat them in this election. And he has panicked and he started making, as
his usual way of propaganda. So I want to tell Kenyans and the Magarini people that ignore this guy. He's the usual propagandist we know, because everything about him is around propaganda. He has never stepped in Magarini since this election started. He sent his emissaries the other day who got 150 people on a public rally. So I just want to tell him and tell Kenyans that we are peaceful in Magarini. We'll continue to be peaceful in this election. We have no other plan than winning this election, because we have campaigned, I have traversed this place, I have campaigned, and the people of Magarini have confidence in the candidate and me, and we are going to defeat. Tuthie ukabini kuria twarithia nduthi cia bodaboda mwena wa Kumpa kuria Kajiado nemeranĩire kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Meranĩire kũhanda mĩtĩ itũũra-inĩ rĩu, makiuga thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo kĩu nĩ ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro. Matũgĩrĩte mũbango wa thirikari wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15, makiuga nĩ ũgũcangĩra harĩ kũnina mathĩna ma ũcenjia wa rĩera ta wagi wa mbura marĩtia hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwena ũcio. Kama sahi kuna public areas yenye wana miti tutakuja kusambaza, kama kuna email ya machis tutasambaza zote, na nafikiri itakuwa jambo la muhimu. Pia tunajaribu kuelimisha wale ambao wanakata miti wajaribu kupunguza ukataji wa miti ama wasikate kabisa. Hii inaleta mazingira mbaya. Kwa sasa tumeona hii kukata miti imeleta janga Kajiado, hasa watu wa kukata makaa, na sisi kama kikundi ya wanabodaboda ama Kumpa Boda Sacco tunajaribu kuelimisha hasa community pamoja na watu wa eneo hili na wale wote ambao wanakata miti. Tunaomba waache kukata miti kwa sababu hii kupotea kwa mvua ni hii kukata miti. Tuache kukata miti. Cause miti ni kitu ya maana kwa maisha ya binadamu, na pia miti ni chakula ya wanyama, na hii ukataji miti tunakata ndio inasababisha hii kiangazi inakuwa prolonged. So kile ningependa kuambia watu, ukikata mti, na nikisema ukikata mti ni mti imekauka na ni mpaka uende utafute ruhusa from forest. Huwezi tuenda kukata hivyo. Ukikata please panda mti ingine ndio mazingira yetu yawe mazuri. Muthia arume nĩ moritio kũhingũkaga ngoro na kwĩyaragia rĩrĩa kana nĩguo kũnyihanyihĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Na ũguo arume nĩ moritio metheme gwĩtanga mbeca nyingĩ hĩndĩ ya mambura marĩa tũraingĩra ma Dithemba. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ atarani hĩndĩ ya gĩikaro na arume kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaichanjirũ kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaichanjirũ nĩkuo kĩhĩri kĩa arume kuma wodi-inĩ ĩno ya Gaichanjirũ mekinyĩtie. Gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũikari ũmwe gũkũ nĩwe Peter Kĩria ũnyitanĩri-inĩ na Fatĩrĩ Mĩricho wa parish ĩno. Haha ndagĩtarĩ Mũrĩge wa Wanjikũ agĩtarĩria ndari cia ũrĩa arume mathinĩkanĩte mũtondo-inĩ wa kĩmeciria na gũcũngĩrĩria nginya mĩrimũ. 13% ya mĩrimũ ĩrĩa yothe disease burden nĩ mĩrimũ yumanĩte na ũhoro wa meciria. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 13% ĩyo arume nĩ watorie mũno, ũgũkwa nĩ ta 80%, 4% ni atumia. Very unfortunate. Rũhonge rwa WHO rwaugire Kenya andũ ana nĩ meyũraga kwa mũthenya. 87 to 90% ya arume nĩo mohetwo na arĩa merũma andũ mateithanie gũkua mũrigo. Tondũ the moment tweheria mũrigo ũcio mũndũ nĩ ahũthĩrwo nĩ meciria. Na nĩ thĩna ũrĩa ndagĩtarĩ Mũrĩge arauga wanjagia arume marĩ o anini, ũguo akĩhinyĩrĩria tũmwana ona tuo kũrũmbũiyo. Nake mũtarani George Bogua agĩtara arume. Ayuthi nĩ mararirikanwo arĩa mena mĩaka kuma 18 nginya 35 nĩ kũgerera Uwezo Funds, Youth Funds, na atumia nĩ mararirikanwo roho. No ũgakora mũthuri ũyũ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ hĩndĩ ararera wa kuma mĩaka ĩyo ndagweta nĩ ariganĩrĩire. At least once per year he ithimi iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthimwo, prostate, he gĩthimi gĩa thakame, full hemogram, na nĩ harĩ gĩthimi kĩa higo which is UCs. At least once per year, na rĩmwe magekwo nginya prostate ultrasound which nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũdiagnose rĩmwe ta thĩna wa mũthiori. Peter Kĩria hamwe na Fatĩrĩ Mĩricho magĩtarĩria bata wa mũcemanio ta ũyũ wa arume, oho makĩmoria kwaga kwĩitanga na mambura. Hiyo akagira bypass sijui wapi andũ nĩ manyuire mũno na manyua makaga gwĩthamba na makaga kũhotha.
gukoretwo na maundu maingi na muthuri agakorwo ndari na kianda gia kuririra gugakorwo maundu maingi mekika muthuri maithori make macokaga nda na Equity Bank ni atuthomithia uria tungihota kuonaga kanyamu kanini turi athuri tuga save ni tondu muthuri ona gwathi atia ona kwahuthirwo mbeca cihana atia muthuri no aritio kindu handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Gaicanjiro Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thaa kenda iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kwarĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mathikatĩte thirikari kũgathĩka mĩtaratara nĩguo magũragĩrwo mbembe igĩthimwo na kilo 50. Magĩtongorio ni David Kiberenge maugĩte kũnyihia ikonia kuma kilo 90 nĩgũcũngĩrĩra mone umithio wa ũrĩmi wao. Kwa sasa tunahitaji pia benefit kutoka farming so that hao wakulima waweze kusaidika kurudi mashambani all the time. Hii bei ya mahindi pia iweze kuwa mzuri. Last time tulipata kwa 3000, tume request serikali tununulie kwa 3500, lakini maoni ya watu wengi tunataka serikali inunue at least 4050 kilos so that at least tuweze kuwa equal na mambo ya mchele, mambo ya maragwe. Sasa kama serikali inaweza nunua at least bei mzuri tunaweza furahi. Inahitajika at least serikali to consider inunue bei mzuri. Ngorono ya wonjoria. Ikundi cia arĩmi kuma kaunti ya Nakuru nĩ igunĩkĩte na macini cia kũiga iria ihehu nĩguo kũnyihia hathara ya gũthũka ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambatĩria faida yao. Nĩ tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ minista wa Girigasha kaunti-inĩ ĩyo ya Nakuru Leonard Bor ũrĩa ũthingatĩte arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ikundi nĩguo kwamũkĩra macini ta ici. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Nakuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Macini ici heanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Gavana Susan Kihika itanya arĩ kwambatĩria umithio wa arĩmi a iria matũra-inĩ na makĩria arĩa marĩ rungu rwa ikundi kana cooperatives. Tumeweza kupata 9 coolers ambaye ndio siku ya leo tunapatia cooperatives katika sub counties zetu za Nakuru County. Tunayo cooperatives 9 ambao actually 7 cooperatives ndio wataweza kubenefit. Akiaria hĩndĩ ya kũheana macini ici kenda cia kũiga iria rĩrĩ ihehu, Minister wa ũrĩmi gũkũ Nakuru nĩwe Leonard Bor augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩbatiĩ kũgucĩrĩria arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ikundi kuona macini ici itiheagwo andũ kĩũmbe. Nakuru County is actually the leading county kwa mambo ya dairy, na vile tumeweza kupata hizi coolers zinaenda a long way kuhakikisha kwamba tumeweza kupunguza ile maneno ya post harvest losses ambayo bila ya kula tunapata kwamba maziwa inaweza kuharibika na basi kuweza kuaccess ile mambo ya market inakuwa ngumu.
Zipora Wambui ni minister wa mathomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru. Tukubali kuendeleza production, kufanya production kwa wingi kwa sababu sasa we have extra capacity here, na kama members wenye catchment inaleta maziwa hapa iko 2700 farmers, so I'm appealing to the farmers to do more milk production, wa invest heavily in dairy farming. Alafu in future I'm sure the governor is going to help the cooperatives waweze kufanya value addition. Hado-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, Ngorono ya Wonjoria kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngorono ya Wonjoria. Na macini tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ngari ĩturĩtwo wega nĩ ĩrĩ mwago rĩrĩa ĩratwarithio barabara, na mũtwarithia wayo nĩ akoragwo akĩmenya atĩ amĩkĩra maguta ma kũigana no ĩkũmũkinyia kũrĩa arenda gũthiĩ ona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngũrũ ĩkĩoneka. Turithia ngari yaku wega nĩguo ona wamĩrurumia ũkorwo ũkĩmenya atĩ wambĩrĩria rũgendo rwaku nĩ gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ. Rorerwo bureki wega, mĩkĩre magũrũ mega mena mbano iria ciagĩrĩire, rorerwo matawa no tigĩrĩre atĩ nĩ marona wega nĩguo ona gwatuka wĩ barabara ndũngĩhĩngĩcũka ũgĩtwarithia ngari yaku. Rorerwo wipers ciaku tondũ kũngiura na wipers ciaku itiraruta wĩra nĩ ũgwĩta Ngai na mĩheho. Reke ngari ĩyo yaku injini ĩkorwo oro nayo nĩ thũrime wega na ĩgekwo service, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ matharaũ ta ngari ĩthũkĩire barabara ĩgakũraria kuo na ĩgakũhe mĩhang'o ĩngĩ ya kũmĩthondekithia na ũgacererwo kana ĩgagũtĩria ũkaga gũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Ririkana atĩ ngari ĩturĩtwo wega ndĩngĩgũikio ũgwati-inĩ, kwoguo mĩturithie ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo umagare na wĩcokere gwaku wĩ mũgima. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka,
Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Zimenishika nishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika. Satatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na satatu tu. Shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mabaye Wasakendo Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover, I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mother wa Juma ine ogisoka sukuru. My fiancé, mother wa Juma ine ogisoka sukuru. Muthenya cio ngari citiathiaga ndagũkora thitenji ũkĩhoya rĩbuti ngĩgũtwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ mavesi maku memoyokoyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera nĩ thengio nĩ wa appreciate no kenjera if I end on my day nĩ ũkũendete tũkonana bidi tamu if I end on my day nĩ ũkũendete tũkonana bidi tamu wahendeti wĩrĩ wakwa gĩcenjia nginya ngĩremwo nĩ kũrurumia mũtoka ndieciragia nongoini kairetu na nĩ maciumaga igũrũ cirendinagie gĩkoini kairetu ndatũire njũragia mindita mwĩgokarĩ mabensi maku memoyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya wapi kule softi mugoma wa dereva na makanga wale ugwatino ni watumire twendane niĩ kairetu njĩtĩkagia ũrĩ wakwa thaa inyanya cio tuko baby ũkĩhũra kisi njĩtĩkagia ũrĩ wakwa thaa inyanya cio tuko ngĩkũhagi kairetu mũthĩ wakwa wagĩkeno kairetu nĩ rĩrĩa ũkũnjĩra nĩ mwahinga cukuru ĩndĩ mũthenya wakĩaka mami nĩ rĩrĩa ngũkuma
mavesi maku memoya kweoke ngona kisikele tukakwane iwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi mamie ekangia sukuru ni kaire tuko ikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby sweetie sweetie baby baby my lover I remember the day I fell in love with you my fiancé mothe wa chuma iniogesoka sukuru mavesi maku memoyo kweoke ngona kisikele tukakwane iwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya hawapikula chibi wa nyesi tamu mamie ekangia sukuru ni kaire tuko ikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you honey mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby avesi mako memoya kweoke mbona kisikele tukakwane iwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi macho juu kausalimie driver Masha Madri Mix akiwa huko Satellite inaoraidwa DP ya utego papa haya acha kwanza tumalize hii shughuli jamani ni alega Rimwe nithareketwo macini na moko ma andu na no ni ndirathukia no we rathogothoro hau tondu uri o mundu ni mundu turatithania riri mundu gitwo Father Bugu tunasaidiana tu kadogo kadogo lazima na utigire maundu mothe ni mega kindu gitagwo riri ni meiga babae oza kendo ni idari yake riri ni ndigitagwo Joy wa Macharia nikamba kumaka tena tu divide tha kenda orutuoka okay gitagwo ja mwanya thira thikara tumakite mathaa mathie ku na thini wa idhari ni tukunengeria mbeca cia changamkia Chris twage makona ithwe actually twatikaria ndagika 25 tondu tumeneanaga ina 50 Francis Barini yako gaidia George wake arutara Jerka ramekusalimia tena sana asante wega na mbeca cia changamkia Chris ire idhari ri twatikaria ndagika 25 kabisa ndagika icio 25 ri sokia ciureta 10 hiuka maundu macio mangitigana namo onehu tugwethe tukunengereria mbeca wa mbere no nginya twethe mundu uria ubatie kuneo mbeca wa keri umenye ni ciuria ororio ukorio atiriri kiuria kihuthu muno no wambiriirie Inoro SK Macharia B Mwai wa Kibaki either we ni uraheo 2 points wanyita correct ukaheo igana wanyita kindu gitagwo wrong ukaheo 50 points kugu mundu wothe ena kanya na point no nginya unengererio one urahinya oringe star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash one are we together ciuria huthu no urio kiuria kingi gatagati ka Joy na wa Karindi no muhoreri
star 236 star 2 hash. Oyo point tutikaria dakika nini muno makiria. Thank you. I have someone who is listening. Akuja nayo. Someone who is listening to us. Thank you. And it is very important that we talk to them. And yeah, it is very important that, you know, when someone is listening. An important person. And an important person, we appreciate that they are listening to our show. Thank you. Yeah. That's a good move. Yes? That's a good move. It's a good move, yeah? Yeah, we'll be calling them. Yeah, that's nice. Shune mudu important. Brother Joy. TJ wahura ne jomo. We ni wacokire wira ngwareno ithe ndwaregete wira we. Karega wira ku. Ndukanaji te gudi. Ndite gwithithia ati guthicoe ndu hatigala na Joy wa Macharia. Urenda gwathikire kana jathikire munene wakwa? Unyathikire marua ma apology na one proposal undehere. Atigo? Oni proposal marua macio undehere. Wita hau. Na uthaire undanukire nguo. Wita hau mundu. Wita hau. Jomo korathaka no nyorekire wega Jomo. Niki? Ni tondu Joy uguo aragia aniriire ri. Akoragwa arugamirire andu eri. He was doing good alone. Kindly can you repeat that Gikonyore? Ugatiriri. Joy uguo okaga ena man power yake ri. Hinya wa? Joy ne huthagira dawa. Ciake? Ne huthagira dawa ingicitagwo energizer. Anita, mundu anyua 2 times 3. Kanyua emwe kiroko, emwe thamo, na emwe hwaini. Atiriri. We niwe woyaga dawa icio? Ndagutetera ngwareno na ni kwari uraria uru. No getie kuruma na mundu. Ai, eniki? Edi makaga. No gefutwa we muci, ngire muci. Atiriri, ukamenya mundu avutagwo ekire wira-ini mundu avutagwo na kuu. Ni conduct. Mundu avutagwo mundu avutagwo na kuu. Taru muthi umenye karwimbo ni akena muno tondu ni acoka. Karwimbo ni acoka? Nini nawe ru umenye we muci. Leo karwimbo ya galifu ya role kona gatinda muci. Ndaina mairangirita muci. Ugethi kuhingura branch enge ya kanitha yao. Gutakire undu akorirwo mekaga. Amatire wakorino ndi. Gutire wakorino ndi. Uroria karwimbo ki we? Karwimbo ri. Getuaga ni kahono kura ni muthuri wa kiama. Aya, urarugati. Ndeto ciene tutigane nacio. We musene moru muno makiria we kwaje. Ne guciaria. Na mumenya atiriri suyo yanyu ri ndenda kweherera wa karinde umuthe ni maje kamathara live. Niki? Jariria maita meri. Tondu fatie kwaria maigana bunene toko ndukimo no ndo wakuga. Reke kwire Jomo. Megwiciragia ndira note ore kurathi na mbere. Na mama jariria 2 times. Na fatie kwaria 1 time. Wa mzendo. Kawaiguite cia Embu. Ejiguite cia Embu. Orio muri no uranyita siasa. Cia Embu the digo kehago ni mwesimu alizu wa Kenyana na yako njira akori oguo uria kuragithi. Ore wero kurathi atia? Rero wa mzendo ndakuri agiti. Mawe musende. Rero gite kiu ni gia Kalis. Wina musende. Urioherwo kau kanua gaku we. Niki kura ni cikaria. We. Akire kura ciraria kare ni ndiraria. Itakithura ni. Utakisagura nito. Utithura nito. Ucio kuria kwenirie. Itima kio muthe. Na ni wira kau kanua gaku ugakira we na icio njohi ciaku na ndunyitaga we. Murefio we. Ndithura na utima kio muthe. Kuma kio muthe kuma kena kana ya ni Thursday. Ate Jeff ni arerugamia. Ate? Te Jeff ni arerugamia. Ko. Itigo digu ate arerugamia kwao. Ate masidana na ngaro ya Jeff kuria. Kwa watakire subukia. Aenda guthiku aroni ate ni vakanta ko ni ngaro ya retha gite. Gai. Hata murie. Jeff. Eni. Gugaga Jeff Koinange. Bye, to atwaririe ringi. Sawa.
Jamoki derie. Sawa baba. Ado mane hube kale matitiganaga. Ado maka katea. Ado mane hube kale. They know them advice them yate ihi ko gutiaraga bara. Na fatanya meyate rere ciana icio murerete nana cigo tuka standard. Inake mukamukuru. Mukamukuru daga muzabia. Tiyo turage okira ri wake mutiga tugakinyihia hwai. I love you, Gekonyore. I love you too, darling. I love you so much. I don't. Urakinyata niki wa boko. Kaji no rakau. Atonyuru. Nikisi. Kanyamucia kwa simuragia ki. Urimi wako kabukuragio. Matire ka 27 tuneane pesa 17 actually tupeane pesa pesa ici nĩ ciaku we muthikiriria na cia kuma gwa guchangamkia Chris nayo begotire point nyingi nigetha tukinikiri ndeka citigarite ndeka 17 tuke tukunegeria ciringi 10,000 ona uchangamkie Chris vilivyo na ciuririo gucokia kumenia thaa ici nginya thaa 9:50 cio nicio ciratuma tukuhe 10,000 Kenya shillings menyani ende mogimani banga go Nagekenirio newe ngikuria tuinuke na yari nditi ya mbere tugitua macuka thutha wa mĩeri kenda ũkĩnjiarĩra mami ũkĩanjĩrĩria kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo HPL Ndumwire Ndibangagwo Urenda niĩ kũmenyera njikare na heho ndahanire ta ndĩ mũici ndũrage naru thimo yakwa ingĩhũrĩrwo no ciũrahũra na rĩrĩa twĩna arata kwa thimũ kokokoko ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Tony Waikeno Salimia Mso tũikarĩte mĩaka ĩtatũ ikeno ndionaga ndakũria nĩkĩ gĩtũmi ũkoiga ngũracĩrie na ndakũria tũgĩenda ndiokoiga ngũracĩrie nĩtige haro ya heho menya ndibangagwo Uranjĩra ndige njohi ndibangagwo Uranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo ndige njohi nyongage wewe nĩngwendete mahĩndia nĩ ũyũ guo nĩma na no nyende kũmenyithia we nowe wa ngoro njoke ngũmenyithie ndirĩ ndabangĩka ũguo wenda tũtũranie menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo inie Jakima Ngoda Pepsi etagwo Jakama theuribaro etagwo ndibangabangagwo Thank you darling You welcome baby girl Ndĩrenda ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Pepsi kuja nayo nĩ tondũ no wega mũno ũkorwo ũkĩmenya atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no wĩhotanĩre airtime bundles kana bash
fari kugerra Pepsi oneho na uthi wetie soda yothe ya Mirinda yes na wetie 7 Up kwina energy drink ya Sting na wetie Mountain Dew oneho guneko icio ciothe cia suva icio irio cina munyakari gwage kuneko ri cia gikuniko kia karariko kia gold kwina kindu gitagwo namba icio ithathatu namba icio ithathatu nicio cikuite either ya time bundles kana besha urabatara kuhinya riri yes star 459 hash star 459 sadri hash exactly star 459 star 3 hash. Thank you. Ucoka wikire kodi yo kana mbeca cia hurugu wa gikuniko. Thank you. Alafu nawe kamenya ati no ingihia meke yaku igwatira mbeca farifari kana airtime ona kana data bundles cia kubagwa Pepsi. No kimenya ati ni free of charge tondu kire wabatara wika no kunywa soda ya Pepsi. One. No nginya ukorwo wina namba oyo the ya kindu gigwitwo Safaricom. Good one. No kimenya ni hitukie ni BCLB license number ni 258 terms and conditions. Apply. Terms and conditions apply. Thank you so much. You're welcome. Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Wacha mimi ni kushow story ni kushow aje. Yes. View sasa runi mara kurera video huko vorine video ya mathekania blockbusters na telenovela na Ruthio Miruwaku. Na runo we hota neke maja kia besha kugerera jipange na nini? Na view sasa. Todo kwena 50,000 o muthenya. Kwena ngiri magana matano. Yeah. Keo kire kene kia milioni shigana. Milioni igiri. Urabatara usubscribe kwa view sasa. Kugerera paybill number ya 724177. Thank you. Namba yako ya thimu tio account number yako. Yeah. Haya unegereri hiyo wekira point 50 hiyo point 100 itandatu. Subscribe maita maigi otore kwa hotikeka. No rero rabithini manyingi noguo wina mieke migi ya gwika ya kwihotanira mbeca. Ni jetikire ne BCLB my dear. Thank you. Na license number ni 000276. Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Basa kuria kwa Play Store kana kuria kwa App Store nikuo uku download Wigo app na yabigo kuo na ushaba kana utumeletwa Wigo kuri 20425 lirikana ati Wigo ni njira ya ukui na ina materefa mathurime na mena wigiririki ona githitha fali ciaku na Wigo ri kana andu aria wendete kana indo ciaku cia thitha fali ciao na Wigo munyeni waranegererio a cashback Wigo let's go. We go. Let's go. Thank you. Totigaria dakika 11. 11. Tuneane thedi. 11. Shokia kiuria kire urenda wika atia? Gucokia? Tuguka tucokera rita riri. Nitumwe. Wahenirie neke bembi ni ulioka gusera Wahenirie neke bembi ni ulioka gusera Ugituma ndinde mucie niye ngwetereire Ugituma ndinde mucie niye ngwetereire bembi Niye ngwetereire Niye ngwetereire bembi Ngimenyithia ria maito atende na mugeni Ngimenyithia ria maito atende na mugeni Nyumba yakwa maharerie ni ndigaconoke Nyumba yakwa maharerie ni ndigaconoke baby Ni ndigaconoke Ni ndigaconoke baby Nyumba yakwa kugemio na ndire ndona ugo Nyumba yakwa kugemio na ndire ndona ugo Itambaya ciaite ndiuwe kuria ciahoetwo Itambaya ciaite ndiuwe kuria ciahoetwo baby Kuria ciahoetwo Kuria ciahoetwo baby Andaitora rogirine no gucutheria Andaitora rogirine no gucutheria Tondu ni mendaga kuona ucio retanio nanie Tondu ni mendaga kuona ucio retanio nanie baby Ucio retanio nanie Retanio nanie baby
anjoragia mugeni uyu ari ukari Koi witu anjoragia mugeni uyu ari ukari Amu koi witu ni ari akwigeire kiheo Amu koi witu ni ari akwigeire kiheo baby Kwigeire kiheo Kwigeire kiheo baby Kenda cia kinya ngigia wasiwasi kenda cia kinya ngigia wasiwasi hindi yo thimo yaku yoigaga we mutenja hindi yo thimo yaku yoigaga we mutenja ona ndaiguite tari we waritie thimo-ini githene kaire tu karia koigaga ihorie githene kaire tu karia koigaga nihorie baby koigaga nihorie Koigaga nihorie baby Ona kuoya thimo yaku niĩ ndona ta kĩama Ona kuoya thimo yaku niĩ ndona ta kĩama Amu ndaugĩte wahũra niĩ no ngakũruma Amu ndaugĩte wahũra niĩ no ngakũruma baby Yinonga koruma baby Dagete wahora dimoni yinonga koruma Dagete wahora dimoni yinonga koruma Nonga ine mwera baby atendina koruma Nonga ine mwera baby atendina koruma baby Ndina koruma baby Dagete wahora dimoni ngagweta Dagete wahora dimoni ngagweta Nonga ine mwega tondo ndina koruma Nonga ine mwega baby ndina koruma baby Ndina koruma jomo Naigite wacoka cuga gwitha Ujithambe Kiu kia mwana kia uma We musogeri ngui Ehe By the jomo ni ugazino I want to tell you that for free Why? Utachomeka vibaya sana Kwa nini medu? I don't know but utachomeka Ukuagi mtu mzuri Kwani wewe And then you are a person that cannot be trusted Yeah, that is true Chamani wako waruka metha iguru hano Yeni Jomo Anyathira Wa sio niwe AKA Baba Liz Edu Eddie Oh Eddie AKA Eddie Gitema Gitema ni sane Na bebe brother alikamia nikusalimie Nimesalimika sana John Gitema Thank you Gitema Akiwa pole upande wa Githunguri Wasalimike Gitema One hu Aina ndware tatu tukugeithia kamina tumagarite kamina tuyanite mbeca icia changamkia Chris Ndima cemena guku ni gunete riri Ngoroge ingira changamkia Chris to ndatigaria riri ndatigaria ndagika 5 One hu 5 tu tuheane mbeca icia changamkia Thank you Mundu akorwo acokia kiurio no koroge imwe kana toto twiri ndagika ni icho yes 5 only 5 star 236 star 2 hash yes ucokie kiuria imwe kana igiri ku kungituonekana ni ata no tukunengera kibeca icio kabisa mundu jajomo asante sana ucio ni mundu gitwo Jathiman kirikora mwana wa Ruby's Flyover kajira geithire mundu gitwo Admiro Kingori wa Magumu na my wife Teresia Waboi wasalimike tena sana miko jogwa kivirigu nda kuona mujirisi rejura jira hello Monday na kibudu to Dr. Kamau wala net kajira oi boy shout how are you doing niko fiti sana kariki mzuvi wa kadhambi madhama kubukili twamuona geithiria metho fabricators kuma Magumu acone Admiro na aige othe makiri mitambo-ini asante wega tunawapenda tena sana thengi muno nitucokagia ngatho ni wandu wa gukorwo mwi mitambo-ini ona kwenda mutambo wa Inoro FM na toguo wiko gathi na mbere na guchangamkia Chrisie Moses Karithi wa Ndonyo Njeru geithika smart girl nje how are you doing Jackie Muhambo happy birthday mwatha bobo wa makoba kigeithika muno makeria bethi change magacanaga me mwega ithika muno makeria mundu witagwo mugi wa Olkarao mwana wakwa hurira thimu nyingi imuthikariri mundu witagwo Koi Robert ole kwa nini nimekach tu baraivu
Thimũ ciũkaga atĩra ndũro ndiĩ kũhinga nyũmba. Ahinga. Ona hingari ũgĩtua. Ramen. Ndiwe last month no ahingĩirwo kĩrũgĩra igũrũ kĩruta ibati. Gathe warutĩte kũ Joy, honestly speaking. Reke twarie ma. Joy, last month no ahingĩirwo nyũmba. Nĩ makana tima. Jomo mũcene kĩte ndakwenda tũcia. Asa. Ndaku sana. Ndete icio ũratoni tuwe waheire nĩ kũigua ndaiguire. Wene wĩkĩra wekĩrire mũkonde. Ati no ahingĩirwo nyũmba last month. Kũrĩa kwanyu Gĩthũrai. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Ũgĩthiĩ ndwarũkirie mũrango. Warukirie ibati igũrũ. Rema. Rĩu arĩ na ngathĩ mwena wa nanja na thĩinĩ. Oingĩragĩra hau for one whole week. Kĩrĩire kwa Rema. Kai. Karũgaĩra yetwa. Kagwa kuo. No karuga. Ndĩrondie no ndũ atarĩ amenya. Gũtirĩ ibati ndarũkirie. Serious. Nĩkĩ gwathiĩ tatu he karũgano kau. Nyũmba icio citũ no wega menda kũnyingata no sawa buroti rĩ. Nyũmba icio citũ niĩ na neighbor nĩtwetĩkĩranĩirie. Atĩa? Atĩ niĩ ndirĩrĩhaga mweri ũyũ nake ndarĩrĩha mweri ũyũ ũngĩ. Gũkoma. No kũhingĩrwo atirĩ na thĩna. Nĩtwaturire mũrango hau gatagatĩ. Uri ndahingĩrwo ikaga kwa neighbor ngahingũra mũrango ngathikĩra na akaikara kũu. No nerona ndũrĩ kuo. Rĩu nyũmba nĩ ndabu. Rĩu atuĩkire ndabu. Rĩu thĩna rĩrĩ ndireka kũhingĩrwo tũmeranĩte na neighbor. Nĩho warũkĩire igũrũ. Nĩho warũkĩire na igũrũ. Good one. Kwa nyũmba icio cianyu ndokĩte nĩ mabati ma gũkomio. Wekira. Mabati ma gũkomio. Makani ũrĩ mũcene mũingĩ mũno nĩ ngũthama. Na maitaga maĩ na mwena wa na mbere. Kereguo. Tuothe oya kĩrĩa. Oya microphone. Nyũmba cia kwa Joy Gĩthũrai nĩ mabati ma gĩkomio. Ta maĩ mwena wa mbere. No problem. Tarare kũraura tũraĩ tũkorwo tũbangĩtwo raini-inĩ ũguo tũingĩ. Bata no gũikara. Joy oke mũrĩ ũkakĩgũthaga iraĩ ciene kĩgwaga maĩ-inĩ. Ũguo nĩguo kũhana. Ndĩramerera horo wa kwanyu. Huku kwa hivyo. Tũgĩcokereria rĩ. Yes. Tũke tũhũrĩre rĩu mũhotani. One who? What's your modesty? Studio 56. Nderete ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega waenagia nĩkĩnĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Wenda nanda kũinũkiria gwitũ Yegatha nguonia ndiarĩ na itherũ aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩnĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Karaga wegota na menya ũrĩa ngĩmarĩ mbia kũngĩra kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga wahenagia nĩkĩnĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ndingĩagire mũndũ akũnyenda. Amenyire nĩ warĩkia na niĩ athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM gũgĩkĩrĩrwo
ng'ombe. Wacha sasa tutafute winner. Tigaretie wega kana dakika kenda. Ane tokugite no nginya turietha muhotani. That is true. Tha kenda na 50. Wow. Tumpigie makwanza tuwapatie highlights. Tupatie highlights. Nigetha muduri no aguthuke ndeka ici tigarite ndeka igiri. Ahiuke kundu ku. Nigetha tumunegerie mbeca ciake. Aingihie mieke yake agika atia. Ya kwihotanira. Acokie ciuri cigana na ihenya. Asa ne turahinga tha ici kana ndatia. Itume ndeka igiri. Tukiana na okay tikeje matemo na ihenya. Yes, mathome na ihenya. Na yoke mere methagi. Iri guthuka nayo gike kindu tugucokia ciuria ciaku cia ihenya na ihenya ko ne withiranetie tafadhali ciothe cia Inoro kana ni Inoro wega ningi ni kuheo kindu gitagwo ciuria hau option A kana B ucokie ciuria iria ukurio na yunayo thini wa *230 *236 # exactly. Thank you. You welcome. Ketumanegeria highlights. Macio na magi maige. Okay, mara moja. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Aya. Kabeini cia ithurano nini cia ithurano nini ciatigia mathaa mere ihingo aya dakika ya sarama. Kindiki kuorota Gachagua akimucukira mahitia ma guthugunda ngaheha hindi ya ithurano nini mbere ya rugongo. Na borithi gutharikira Gachagua na arumiriri ake mucemani-ini wa kambeini ward-ini ya Narok Town. Wanacienda wega thaa cigana? Ta 10. Ng'ang'a wa Njoroge nĩũka na macio na mangĩ maingĩ mararathi na mbere gũgũthagathagira. Okay. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Very fast. Mea ndirarudi. No nginya lazima tupatane na Musidi. 10,000. Alega. Mekata. Yukeni. Ndigirega. Sawa. Niralega. Niralega. Ululu. To refresh. Sawa. Now we cannot go home without the winner. No kija tuneane mbeca na mati citu. Ni cia muthikiriria so lazima tukupe pesa zako. Kuregete mbere kana hindi yarega. Kamode ide kuheanite. Onake yao ni kuregete. Ikiheanire dini ya tafarira ya muturi. Tuikara nginya iri he. Tuigithie na mbeca cia nithi. Kana tuhinge tuhingure ringi. Kuthira ndeka cigana. Tondu menye. Kina ndeka mugwanja. Ona ithathatu. Nona ha? Andrew the winner ni wararega wika. Tido tungikatika tuneane mbeca. Pesa ni zako wewe Musidi. Ya kugurite voucher yako kana guthiite kuria ciuria hari. Changamkia Chris. Yoko ina. Wako ham. Ya toika kiudo. Eture bisa. Sawa. Tumire ndo technical. Kana IT. Sio na Ruth makiheana thaa 8 gutiri undu mekure. Kana tweterere Njuguna. No tuki by the way. Gone. Tuweka atia. Tukwira Njuguna tuhurire thimu iyo. Sindio? Katukamika rusi before tuigirite. What do you think? Maybe. Nego koro eri hau. Ikava kwira Njuguna. Ina kiriu ndangihingura ya kuihuria. Na wi muci. Tuone. Hu. Munene. Kana andu a technical. Matuthondekere handu hau sindio? Ona somorwori no tumugurire thimu rucio. Good one. That is okay. Yeah. Twende nyumbani. Basi turutangaja. Thank you so much we muthikiria wa Inoro FM rucio no muthenya wa Tuesday. Niene ndainoka tuna joy ha. Bye and bye for now. Jitagwo Jomo wa Nyathira. Bas kesho ni siku. Jitagwo Joy wa Macharia.
tunataka kumultitask. Yule hapo. No, sawa. Sawa tu. Kesho ni siku tutamtafuta, tutampigia. Takinyoro gwe. Lamba hiyo jitagwa wa masharia. Asante wega. Utondo ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire nangegwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio kugianga thinjero tigotonga mbeca ni ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe ndukanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigũ nĩ kĩnyitari Eshkama Nikam Builders Nendathire wera Dubai na ndiathiete kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩnjethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩ kĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watoso Motors Sami Dora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreho warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Junjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgeithie ngarigwo ngugatia tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu ningĩũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari etagwo Salimianga arũrũ etagwo Ngeithi Tiorogi arũ akinya wega thaa 10 cia hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Salimia Kajei ihinda nĩ rĩega ma rĩa kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya coacoa twambĩrĩrie rĩu nginya ciahande muda wa thaa 1 hwainĩ you are welcome rĩu nĩ gũcoacoa agũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe Kanyu do arago mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ma nĩ ũganĩtwo kũrĩa gwĩtagwo kĩanda sana na mababanishi warithaika mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ
Inoro shesheni hakuhe nawe Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Waine Ikambĩini cia ithurano nini ciatigia oro mathaa merĩ ihingo kindiki Koro Gachagua akĩmũcukĩra mahĩtia ma gũthugunda ngahĩha ithurano nini kũrĩa mbere ya rũgongo na borithi gũtharĩkĩra Gachagua na arũmĩrĩri ake mũcemanio-inĩ wa kambĩini kũrĩa wodi-inĩ ya Narok Town. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you. Ati polisi wanaweka roadblock nisingie Narok. Nimefika sijafika. Nimefika sijafika. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1000. Ati wanizuie kufika Narok. That the leader of DCP has panicked because we are sure that we will defeat them in this election. And he has panicked and he started making as usual way of propaganda. Na muthuri agakorwo ndari na kianda gya kuririra ugakorwo maundu maingi mekika muthuri maithori make macokaga nda. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kambĩini cia ithurano nini matũũra-inĩ 16 bũrũri-inĩ ciatigia oro mathaa merĩ ihingo mbere ya ithurano icio itabanĩtio mũthĩ wa aramithi kiumia gĩkĩ na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩarutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ iria ithugundĩte gũgatimũra ngahĩha gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo mũthĩ ũcio. Oigĩte kũrĩ na nyanake makĩria 200 irarehetwo nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro na muoroto wa gũkagĩria mũingĩ ũthiĩ ũgacuke kura ciao. Gũkĩra ũguo nĩeranĩire ta thirikari marĩ cemba kũng'ethanĩra na nyanake icio kũrĩa eranĩire gũkagacĩrithia thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa mĩhang'o ya wĩkia wa kura. Kwaragia rĩ thoko-inĩ ya Karerema kũrĩa gũtongoragia kambĩini cia mũthia cia Leo wa Muthende wa kĩama kĩa UDA. Wametoka sijui Nairobi, sijui wapi, wamekuja huku kwetu na wako na silaha ya kuumiza wananchi wa Mbeere North. Na kwa sababu wameona kura ya Mbeere North wameshaamua watapatia Leonard wa Muthende. Ile wamebaki nayo sasa ni kujaribu kutisha wananchi, akina mama, vijana, wazee wasiende kupiga kura Alhamisi. Mimi nataka niwaelezee wananchi wa Mbeere North, serikali itatoa usalama wa kutosha kuhakikisha kwamba wewe na familia yako utaenda upige kura kwa amani na urudi nyumbani uendelee na shughuli zako. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you. Na kũrĩa wodi-inĩ ya Narok Town ũkabi-inĩ mũcemanio wa kambĩini cia kĩama kĩa DCP nĩ watharario thutha wa borithi gũikia ndogo ya kũruta maithori mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩwe gũtongoragia kambĩini icio akĩhũrĩra ndebe Douglas Masikonde. Hau kabere borithi nĩ mekũhingĩte kana nĩ mekũgathĩkĩte nyambo barabara-inĩ ya Suswa kũingĩra Narok Town na muoroto wa kũhingĩrĩria Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake. Ũhoro makĩria ugĩte Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake mahũthĩrire wara kũingĩra Narok Town mbere ya macokete kũhũrwo na ndogo ĩyo ya kũruta maithori. Mwandĩki witũ kũrĩa Narok Wanyoike wa Mbogu arĩ mwena ũcio tũthiĩ kuo tũmenyithie kana hihi maũndũ nĩ makorwo mahorera kũrĩa Narok Town. Gaithĩka Mbogua. Ngĩong'ang'a wa Njoroge ndakũnyitaga rĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, na kwa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok kũrĩ na wagagu, na nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkinya kaunti-inĩ ĩno na gũka gwĩkĩra kampeni Douglas Masikonde wa kĩama kĩa DCP. No kamũira aingĩrĩte gũkũ maabitha borithi nĩ megũbangĩtwo handũ hetagwo road block ya Maceriani nĩgetha kũgirĩrĩria Gachagua aingĩre. No nake Gachagua ahũthĩra ũgĩ ũrĩa akĩrĩ naguo, aingĩra matatũ na oka aingĩra taũni-inĩ ya Narok, na rĩrĩa ekwaragĩria mũingĩ nĩ arĩkirie kwarĩria mũingĩ wega. No rĩrĩa athire kũnengera MCA ũrĩa aranyita mbaru Douglas Masikonde, hau nĩho maabitha borithi mokire gũikia tear gas. Na kwa ihinda rĩrĩ tũraria nawe Ng'ang'a wa Njoroge,
Maafitha borithi a GSU, RDU na borithi cia kawaida marĩ gũkũ taũni-inĩ ya Narok na biacara ciothe nĩ hinge, barabara ngari itirathiĩ na nĩguo rũmĩrĩra Gachagua hĩndĩ ĩrĩa ekwaragia tia ngasi ciaikio na rĩu nĩ kũra andũ a maabitha borithi nĩ magirie Gachagua ahote kwarĩria andũ no nĩ ahotire kwamba kwaria no rĩrĩa athire kũnengera MCA nĩguo maabitha borithi macokire gũikia tia gas na kwa ihinda rĩrĩ rĩu tũrĩ gũkũ taũni-inĩ ya Narok tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere no maabitha borithi maihũrĩte gũkũ kũrĩ na ikundi igĩrĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa DCP na gĩkundi kĩa UDA arĩa rĩu maranjia gũthima na hinya no maabitha borithi marĩ gatagatĩ-inĩ wao na rĩu no tũrathiĩ na mbere kũrora ũrĩa gũthiĩ na mbere no Gachagua ndana acio angĩ makiuma na atongoria nĩ tuonire nĩ ũmwe na atongoria kuma nĩ nyonire senator wa Kajiado Seki na ndona mũmbunge Ngogoyo ũrĩa nĩ wa Kajiado West na rĩu kwa ihinda rĩrĩ kwambĩte kũhorera ũguo no maabitha borithi rĩu marĩ gatagatĩ wa ikundi igĩrĩ nĩkĩo gĩkundi kĩa DCP na gĩkundi kĩa UDA na andũ a Jubilee tondũ naona mogĩũkĩte gwĩka campaign ngari ciao nĩ ciahota kũhũrĩrwo mwena wa taũni wa ĩno ya rũgongo handũ hetagwo London na kwa ihinda rĩrĩ rĩu kwambĩte kũhana ũguo ng'ang'a na rĩu kwenda kwamba gũcokia mwagoro kũrĩ we nigetha uthi na mbere na mahoro maria mangĩ no nĩ gũthiĩ na mbere kũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere na Gachagua wewe nĩ akĩhota kwamba kwarĩria mũingĩ no aya angĩ matinahota kwarĩria mũingĩ reke njokie kũrĩ we Ng'ang'a wa Njoroge kuma kaunti-inĩ ya Narok njĩtĩkaga Wanyike wa Mbũgua. Aya, ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Narok taũni Wanyike wa Mbũgua agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ mahiana kũrĩa Narok taũni na atũmenyithia atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Jeffrey Rigathĩ wa Gachagua ahũthĩra ngari ya matatũ kũingĩra kũrĩa Narok kũrũmĩrĩra borithi arĩa mekĩrĩte nyambo cia kũingĩra taũni-inĩ ĩyo na Gachagua nĩ akũmithĩtie thirikari nĩ kũhũthĩra borithi gũthũkia mĩcemanio yake akiuga thirikari ĩna guoya wa kũhotwo harĩ gĩthurano kĩu kĩnini kũrĩa wodi-inĩ ya Narok orĩtie mũingĩ wa Narok taũni ndũkagũre guoya ĩndĩ wĩthurĩre mũtongoria ũrĩa marenda hatarĩ gũtindĩkĩrĩria kana gũtindĩkĩrĩrio ĩno nĩyo mbere ya mũcemanio wake ũhũrĩtwo na ndogo ya kũruta maithori. Ati polisi wanaweka roadblock nisiingie Narok. Nimefika sijafika. Nimefika sijafika. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1,000. Ati wanizuie kufika Narok. Ndio niongee na watu ya Narok. Harambee. Harambee. Msiogope hili vijana wachache. Hiyo vijana. Hiyo ni watu wachache sana. Mudile na hawa vile natakikana. Na msiogope. Na msiuziwe uoga. Wamasai oye. Narok oye. Maskode oye. Maskode ataingia. Hii ujinga mumefanya leo ndio itafanya Maskode apite asubuhi. Si ndio? Atapita. Aya, tukiuma Narok tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro nĩ agithĩtie kĩene njama iria aracukĩrwo cia kũbanga ciĩko cia ũici wa gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Magarini. Mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wandĩkĩire kamĩtĩ ya IEBC marũa agĩcukĩra gavana ũcio kũnyitanĩra na maobitha IEBC gũgathaga moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Marũa-inĩ make Gachagua oigĩte mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Fahima Arafat Amdalla nĩ aragomanĩte na gavana ũcio nĩguo kwenderera mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa ODM nĩwe Harrison Kombe. Ĩndĩ Mung'aro oigĩte ndeto icio itirĩ na mũthingi akiuga Gachagua nĩ aretigĩra gũkahotwo harĩ gĩthurano kĩu. Kĩama kĩa DCP kĩrũgamĩtie Stanley Kenga harĩ gĩthurano kĩu kĩnini. I am very confident that Harrison Garama Kombe will go back to parliament on Thursday. It is because of this that the leader of DCP has panicked because we are sure that we will defeat them in this election, and he has panicked and he started making as usual way of propaganda. So I want to tell Kenyans and the Magarini people that ignore this guy. He is the usual propagandist we know, because everything about him is around propaganda. He has never stepped in Magarini since this election started. He sent his emissaries the other day who got 150 people on a public rally. So I just want to tell him and tell Kenyans that we are peaceful in Magarini. We'll continue to be peaceful in this election. We have no other plan than winning this election, because we have campaigned, I have traversed this place, I have campaigned, and the people of Magarini have confidence in the
candidate and me, and we are going to defeat. Aya, uguo niguo maundu mahana kuria mbere ya rugongo kuria Narok town oro ndumwe na kuria magarini mathaa meri mbere ya mihango ya kampeni tirihetwo. Shesheni hakuhe nawe. Ito gitigana na icio ni ati atongoria thirikari cia Kenya na Malaysia nimeranĩire unyitanĩri wa mabũrũri mau ikĩro-inĩ ngũrani cia ũthii wa na mbere. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria mĩbango mĩrũmu ya ũthii wa na mbere nĩguo gũkinya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa magwatĩire kana magacĩrĩte kĩwonjoria. Ruto ekwaragia thingira-inĩ wa ira igũkũ Nairobi akĩamũkĩra Prime Minister wa Malaysia Anwar Ibrahim ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra. Your Excellency, your presence in Nairobi is a powerful affirmation that Kenya's ambition meets Malaysia's experience at exactly the right moment. As we rise, we draw inspiration from nations like yours that embraced bold ambition over limitation and chose excellence instead of mediocrity. Kenya now stands ready to take its place among nations that we started with, like your own nation. This visit comes at a defining moment for Kenya as we advance a new national roadmap inspired by the experience of Malaysia and other Asian tigers, nations that rose through discipline, strategy, and a commitment to excellence. In our discussions, we agreed that Malaysia will explore partnerships and investments across our key priority areas, including collaboration in STEM and in research and matters education. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Prime Minister Anwar oigĩte thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmatia thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩguo kũgacĩrithia ũkũria na ũthii wa na mbere. I think there's absolutely no reason why a country like Kenya with such enormous potential and Malaysia cannot effectively collaborate and benefit from each other's strength. We have been, both have been ex-colony of the West, and it's time that we emerge as a forceful voice, but beginning with, of course, the management of our own country, our economy, our governance, and you see, with clarity of purpose and policies. Tugitigana na icio ni ati aciari ni mathingatĩtwo kũrĩmĩra rũthiomi rwa Gĩkũyũ na njĩra ya kwaragia Gĩkũyũ rĩrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ athuri a kĩama kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga ciana nyingĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩu ciambĩtie kũhĩmbĩria thomi ingĩ cia kĩgeni. Athuri aya moigĩte wona ciana cia gũbundithio rũthiomi rwao matukũ-inĩ mokĩte rũthiomi rwa Gĩkũyũ rwaya gũkariganĩra mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũ na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Igongona-inĩ rĩa kũrekereria ciumĩri 94 iria iranyuithirio rwenji-inĩ athuri a kĩama a mwaki wa Moro nĩkuo rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio nĩ athuri aya. Mũtonyi wa kĩama Gĩtaũ wa Mbũgu akiuga ciana nyingĩ nĩ citiganĩirie rũthiomi rwao na kũingĩrĩra thiomi ingĩ. Bũrũri witũ nĩ ũrora na bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũrora nĩ ũndũ wa gũkobia maũndũ mene. Twaria maũndũ mau na thiomi ingĩ, twaga kũrũmĩrĩra Ũgĩkũyũ, twaga kũrũmĩrĩra ũndũire, ithuĩ na ithuĩ Mũgĩkũyũ nĩ tũrĩ mũcaria tũmwage. Athuri aya maugĩte nĩ harĩ bata wa aciari kũhĩmbĩria kwaragĩria ciana ciao rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩguo gũtigĩrĩra rũthiomi rũrũ rũtirariganĩra. Nĩnaumĩte kũrĩ aciari ao, ũguo aciari aitũ nĩ ngĩmahoya mamenyerere mũno tondũ mwana ũyũ gũtirĩ hĩndĩ agetwo Mũthweri, gũtirĩ hĩndĩ agetwo Mũngeretha, mwana ũyũ nĩ wa Mũgĩkũyũ. Ũguo kũna nĩ mwana wa Mũgĩkũyũ, nĩ aire kũmenya rũrĩrĩ rwake, ningĩ hoya na aciari arĩa me mĩciĩ. Rekei twaragie rũthiomi rwitũ twĩ mũciĩ, mathiĩ macukuru marĩrio thiomi icio ingĩ no mũciĩ. Rekei tũtige gũte rũrĩrĩ rwitũ, rekei tũcokie rũĩ mũkaro. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Douglas, hunjagia na kanitha wa KAG kũrĩa Embakasi section. Onokorwo ikaraga Nairobi, nĩ wega kwaragĩria mwana waku na Gĩkũyũ, nĩ tondũ nĩ wega tũtigatuĩke a gũteanĩria ũndũire witũ, nĩ tondũ nĩ wa bata mũno na nĩ tũrenda tũtuĩke a kũrurumũkia ũndũire witũ, tũthiĩ na mbere na ũndũire witũ. Oho aciari no moretio kũnyitanagĩra na athuri na kũmathaga kĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndũnahuka. Rekei tũtige gũte ũndũire witũ tondũ tũngĩthiĩ gwĩ kabira ici ingĩ ona makorwo nĩ ahonoki no gũkora macoka kwao mĩciĩ kana mathiĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, mathiĩ thĩinĩ wa traditional ciao mekaga na ũndũire wao. No ithuĩ nĩ tũrenda mũno kwaria Gĩthweri kana kwaria Gĩthũngũ
muthungu uguo ithu twagire kuhimbiria unduire witu tutige gute unduire witu twata unduire witu ruriri witu nuruora handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Nyandarua kũrĩa arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie teknolojia ya kĩrĩu harĩ gũthĩa na kũiga irio cia mahiũ. Arĩmi makoretwo makiumbĩka mahuti marima-inĩ nĩguo kũmaigata mũthithũ, ona gũtuĩka kũrĩ na njĩra ingĩ cithundũrĩtwo cia kũiga irio magonia-inĩ, na thirikari ya gĩcigo kĩu yugĩte nĩ kũnyitithania arĩmi na thathaati nĩguo mahote kũgunĩka na teknolojia icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Ona gũtuĩka ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩmi matikoragwo na ũmenyo mũiganu wa kwĩgitĩra kumanagia na ng'aragu ya mahiũ. Shida ambaye tuko naye Nyandarua ni mbili. Shida ya kwanza katika ukulima wa ng'ombe ni namna ya kupata chakula ama foda. Ile ni chakula ambaye iko na maana. Arĩmi aitũ mena thĩna wa irio cia ng'ombe mũno, na nĩ arĩmi aitũ nĩ makoretwo makĩgerera thĩna-inĩ mũnene wa irio cia ng'ombe. Twaria na directors wenzangu tukaona ni vizuri tupate mafunzo ya juu sana juu ya vile wakulima wetu wanavyoweza kupata chakula kizuri na wapande chakula cha kila wakati. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi marathingatwo kũhĩmbĩria ũthundũri na ũhũthĩri wa tekinoronjĩ cia kĩrĩu iria iramateithia gũthĩa na kũiga irio cia mahiũ. Ataaramu a ũrĩmi hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nyandarua ugĩte ũhũthĩri wa macini ta ya Silage Master ũrĩ na raithi amu nĩ ĩrateithia arĩmi gũthĩa na gwĩkĩra irio cia mahiũ makonia ũndũ cingĩikara makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 2. Rĩrĩa tũrarehe gũkũ nĩ technology ĩno ya gũ preserve irio cia ng'ombe kuma gũ convert fodder nĩgetha tuĩke silage, na kĩrĩa gĩbataire na gĩa gũthondeka silage nĩ atĩ irio ici nĩ cikũhota gũikara ihinda rĩa up to 2 years. Mĩaka 2 nĩ ũkũhota kũiga irio icio na citigũthũka. Rĩngĩ nĩ gucagia rĩera ĩkabutha no na rĩu hau hena rosi na nĩ ũkũrutĩte mbeca, koguo ndona nĩ mũtambo mwega ũngĩteithia mũrĩmi na njĩra ya gũthĩa na macini ĩno. Nĩ ngũkena mũno ndona macini ĩno tondũ macini ĩno nĩ ndona nĩ ratũhũthĩria mawĩra ma kũiga silage. Tarĩu iyo nĩ ndĩraigire silage na nĩ cost a lot of money tondũ shafkata ũramĩgũrĩra maguta na andũ ũgacoka ũkandĩka andũ a gũtinangia mahuti, rĩu ĩga cost a lot of money. Arĩmi mamenyerete gũthondeka silage na kũmiumbĩka tĩri-inĩ ona gũtuĩka ũthundũri mwerũ waya gũcenjia mwĩkĩre wao wa maũndũ. Turauga technology ĩno ya vacuum sile nĩyo the way to go for farmers. Wĩna technology ĩno ndũgũbataria gũcikinyagĩrĩria tondũ rĩu ĩno nĩ automated, nĩ kũhota kũruta rĩera ĩkahihinya irio icio na ĩkaruta rĩera na ũgathondeka environment ĩno tũraĩta anaerobic environment ĩrĩa ĩ wĩra mũingĩ tondũ ũkenja marima ũgekĩra maratathi